Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Ngai na ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Jesu witu ni tondu wa gutindania nanie na ngaraha wega wa Ngai na utugi wa Ngai ugakorwo uri iguru riakwa. Ni kaba mawega matorie mauru. Rekei tuhoe. Ndakwambararia muno Jesu kigongona githeru ngikwira ni thengio ni tondu wa kunjiguirira tha wanjihokera ndagika-ini ino na ithaa riri ngorwo ndi haha kigongona-ini giaku githeru itari mwagiriru maitho-ini ma kigongona kia matu-ini itari mwagiriru maitho-ini ma kigongona kia iguru no ngahoya gutherio na kwamurwo niwe ngahoya kuiguirirwo tha niwe na ngahoya gutungatwo niwe. Tunyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkamũra na ũkamehokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ no ngetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mũthamaki wa thamaki, thayo na gĩkeno reke ikinyĩrĩre andũ aku arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ matũũra matiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtungata waku tũgĩthiĩ na mbere naguo ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ngĩkwĩra ndigaine na ndĩagĩrĩire no njiguĩrĩra tha Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ kaba Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kaba mũthamaki wa thamaki, nĩ kaba mũthamaki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kaba Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie gũkĩra ngai cia thĩ, nĩ kaba mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ kaba mũrutani wa arutani tondũ atũrutaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Nĩ kaba we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũthikĩrĩrie no twamũkĩrie twakaya. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngĩtĩkia Ngai ũtorania nĩ waku na ngĩtĩkia hinya nĩ waku, thayo nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũmenyete we nĩwe Ngai na we nĩwe hinya witũ na we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩ njũĩ mwĩna hinya na ũtorania wa Ngai. Mũkoretwo mũkĩhana atĩa? Amwanyu nĩ njũĩ nĩ twĩrĩgaine mahoya ma rũcinĩ na Ngai nĩ atwĩhokera twagĩa na kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kũguũrĩrio na ũrutani witũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai na twetĩkia Ngai ũyũ nĩ egũtũtoranĩria. Nĩ twarĩtie mũno maũndũ maingĩ na tũkamenya ti itherũ guoko kwa Jehova kũ igũrũ ritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ ũtorania mũnene ũrĩa atũtoranagĩria naguo kũrĩ thũ citũ. Thũ citũ ciothe Ngai nĩ aciharaganĩtie, thũ cia ũhoro wa ma Ngai nĩ aciharaganĩtie, onawe thũ ciaku Ngai nĩ aciharaganĩtie.
Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai atũhete wa kwaria kiugo gĩake, wa kwaria mũgambo wake, na nĩ ndĩretĩkia nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Na ũngĩhũra thimũ wone ndinacokia, no ndĩcokia, tiga kũrakara, tondũ marakara ningĩ nĩ mũtino, na wĩtĩkie wahũra thimũ yaingĩra, ihoya rĩaku nĩ rĩaiguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩbange ndungata na ngombo cia Ngai, tondũ inyuĩ nĩ mwamũrĩtwo, na we nĩ ũthurĩtwo, na we nĩ wĩhokeirwo wĩra ũyũ, na ũcio ũngĩ nĩ ehokeirwo. Na rĩu ngwĩciria mwĩna experience, mwĩna kaũndũ karĩa ũngĩthondeka karĩa kahĩtanire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũngĩrũnga karĩa gathiĩte magonye hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tũke wega. No maũndũ mothe mathiĩte wega tondũ kĩarĩ kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Jesu aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai, na igongona rĩake nĩ rĩrutĩku, ti hĩndĩ rĩrarutwo. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita, tondũ rĩrĩ, he hĩndĩ Paulo athire kwaria na andũ a Athene, akĩmera inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie kĩgongona kĩa Ngai ĩtoĩ ũũ, no gĩkĩ ndoka kũmũruta ũhoro wakĩo rĩ, nĩ ngũmwarĩria na ndĩmũhe ũhoro wakĩo. Etirwo wa mũkano, ũyũ ahunjagia ngai cia mũkano, ũyũ ahunjagia ngai cia kĩrĩu, tondũ andũ acio nĩ marũmĩtie mũno mũno maũndũ ma ũndini. Ona ithuĩ rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũrũmĩtie ma Jesu Kristo, na maingĩ twakorire mekuo magĩkwo, na maingĩ twakorire wĩra ũcio ũkĩrutwo. Nĩ twakorire kwĩna celebration ya gũciarwo kwa Jesu Kristo, na nĩ aciarirwo rĩmwe na akĩrĩkia, na agĩciarirwo mũharatĩ nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu. Na Mariamu atũraga kaburi-inĩ. Hĩndĩ ya kũriũka gwa theru gwakinya nĩ akariũka, akorwo nĩoimanĩtie ngoro na Ngai. Brothers na sisters cia Jesu Kristo itũraga kaburi-inĩ, matiaingĩrire ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tondũ ũrĩa maciaranĩirwo nake nĩ Mwathani, tondũ nĩ njĩra Ngai ahũthĩrire. Jesu nĩ agĩciarirwo na agĩkua na akĩriũka, akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Ũguo rĩ, gũkua nĩ akuire na akĩriũka. Maũndũ maya mangĩ nĩ kũririkana tũririkanaga, no andũ rĩ matuaga maũndũ maya meho na nĩ real. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa twĩkaga drama, korwo nĩguo tũhingagia kiugo kĩa Ngai, tũngĩrĩ kũraihu. Menya Jesu nĩ ariũkire, gũtirĩ Jesu ũngĩ ũrakua, na Jesu ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ariũkire na agĩthiĩ ũthamaki-inĩ wa Ithe, na aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega wĩtĩkie, nĩ wega ũigue we nĩ akuire na akĩriũka, na nĩ aikarire mbirĩra-inĩ ihinda rĩa matukũ 100. Mbirĩra-inĩ agarire matukũ 100 andũ a Ngai. Nĩ aikarire matukũ maingĩ. Tareke njokerio nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ aikarire matukũ marĩa aikarire thĩinĩ wa mbĩrĩra, na atũrĩte ũthamaki-inĩ wa Ithe, aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ mwacokia wega, nĩ thikũ ithatũ. Thikũ ici ithatũ aikarire kaburi, ndathire toro ũrĩa kĩrĩndĩ gĩeciragia.
he muthenya wari wake na wa Ngai Ithe na wa Ngai Roho Mutheru. Gwonete ta mukomire enda na mutire toro. Bwana asifiwe sana. Arutire wira na kuria ja andu moi ni muthike na ni akuite. No we tondu ari Ngai ndangiakuire ta mundu. Athire kwa ngoma kuharagania mibango ya daimono. Athire gwa Saitani kuharagania wira wa Saitani. Ni mwangenia ndo na mutire toro. Ngai witu ni mwihokeku. Na kinengerwo hinya na wathani ugikorwo wi moko-ini make. Wamenya uguo ri no koimbura koiga Jesu ni Ngai ri no utaranirio hamwe na aria mana oimbura, no utaranirio hamwe na aria mana torania. Tondu ngiumbura ni uyu horo wa mundu ni agukenagia na ni wikaga uria mundu ciendete. Uguo ni wega kwaga kuohwo meciria ni dini. No wohwo meciria ni kiugo giaku kiria gikiritwo kanua-ini gaku ni Ngai. Wohwo meciria ni kiugo kia Ngai kiria gikiritwo kanua-ini gaku ni Ngai. Ugi uria wa ma ni uriku? Umenyo uria wa ma ni uriku? Ni uria hetwo ni Ngai. Nyonaga ni kurathiururukwo mabururi-ini kaigwa iyo ni njega ni Palm Sunday na ni njega kiumia kia makindu. No andu moima makindu-ini macio no mathiaga ugo-ini, uhoi-ini wa mihianano, utharia-ini, uici-ini, utunyani-ini. Andu na matinda magithiruka guku njira cia mitharaba no mathiaga uici-ini, ugo-ini, uraguri-ini, no hoi-ini wa mihianano. Ure tugithomaga kiugo giki tutireka uria kiagirire. Ngai ni atuteithie tuohorwo udini-ini. Na gutiri daimono ndito ta daimono ya dini. Tondu andu mamitikitie kuma mari nda ya manyina mao. Uguo ona Paulo akirwo arehete ngai cia mukano ni turaigua ni tuniga turia turambiriirie na haha. Tiete ni hindi kwambiriria ni tene. Ni undu mukuru, kiugo kiu ni gikuru. Ni hari utacenjagia, ni hari utagarurukaga Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Agariuranirio aya makoigo, aya makoigo, aya makoigo, aya makoigo. No ni wega kumenya, wenda kumenya thiri cia matu-ini citire dini-ini cie kiugo-ini kia Ngai. Wenda kumenya thiri yothe ya uthamaki wa Ngai, withomere kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni mundu ngingwiraga akinjira athomaga kiugo hari guthomete gikariganira. Ndamwira thiku ici maundu ni mahuthire. Wona wathoma na wigua kiugo kiu kina uteithio, kihure mbica. Ngoya kamera ugu ukahura kabisa, ukamenya atiriri guthomaga thiini wa kuguririo iri hura kabisa wega ndungiriganirwo kana ukiandike handu hangi haria wathoma. Ni kuri na wendo Ngai ekurekereria kuri andu aria maramumathia na manaroho, na ni kuri na ugi ungi ukugia iguru ri andu nigetha ukire ugi wa thi, ukire umenyo wa thi,
na nigetha andu mataukwo ni Ngai uriku andu marari uhoro wake. Tari ni kuri andu mentality yao angithie deliverance andu age kurundu na age kugaragario guo kana kugererwo iguru mugongo ndaetekagia nikite deliverance tondu ni undu uria wakoririo gikwo. Andu aingi na moi deliverance ni kugwa na kugaragara. Ukikaruta andu ndu-ini uyu leke njuge ni bara. Ona wewe ugiuka gutuike woka deliverance wage kugwa ugaga kai mutegwikaga deliverance umuthi umuthi akagutima na deliverance itanakio na andu maragwa. Bwana asifiwe sana. Tondu kuri na udini uria wahandirwo thiini witu ni kuri na maundu maria twetikirio ti twetikirie twetikithirio ate nimo no Ngai ndari thiini wa maundu mamwe twetikitie. Bwana asifiwe sana. Na bare ya dito ni ya kurwa na mwiri ucio waku no urute no umenyithie ati uguo wambiriirie kuona tene tiguo ni hari no undu ungi mwega ukirukanite na ucio ni hari no undu ungi mwega wisama gukira uki gwithomera kiugo kia Ngai gikurute depression ini iria wi thiini wayo gikuohore maundu-ini maria wi thiini wakio nakio ni wega utariirio ni mundu maandiko ni metikiritie utariirio ni mundu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu maria twetikirie maudini na tuonaga tari mo Ngai no timo. Ni kuri maundu maria tugaga ta poem ta kirathi ri kirathi gukiria andu makiugaga getha na poem ta poem ta kwe gwathomithagio kirathi handui ni kuri magitaga kirathi kuri magitaga kirira kuri magitaga uria magitaga we ni ui kwanyu uria mugitaga gia thara atwitagwo atia njitagwo eni kana emu wahairwo ritwa riinu ndahairwo ritwa riu hindi ria ndabatithirio na kuma hindi iyo noguo ndatwikire murumiriri wa Kristo. Undu ucio wa ui riathani ria mbere ndukanagie na Ngai ingi tiganie ria keri ugagithie ugacoka ugakinya ha witikio. Ni maundu maria tuhanditwo ari na rithe witu ni njitikitie Ngai ne mwene hinya wothe mwambu iguru na thi ugagithie icio kwanja ugaga nginya ugithambagia indo. Bwana asifiwe sana. Na he handu tuigaga tukoiga muthenya wa gatatu agikuruka kwa ngoma muthenya hau ikuruka kwa ngoma nini ndarega guikuruka kwa ngoma tondu no wikuruki ure kuma kuo mwathani arogoco tondu witikio wa dini ikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka kiuma kuri aria ku akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kuo rio kwa Jehova Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuo tuoi ukiruta mundu ucio ndu-ini ucio ati ni hari undu ungi ni bara. Bwana asifiwe sana. Ni bara ndito muno ukiruta mundu uyu uria atikitie kirira kiria handitwo kume ndaya nyina ni undu muritu Bwana asifiwe sana. Ukiuma undu-ini ucio witikitie ri katakiri rugano akiriguo ui miaka iyo wi nayo 50 ri hatakiri undu ungi ui. Ngai witu ni mwihokeku
nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wĩna bata gũkĩra ũndini. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara revelation yaguo, kũrutwo kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩra gĩkĩ gĩtingĩgũkũra, kĩrathi gĩkĩ gĩtingĩgũkũra, no kiugo kĩa Ngai no gĩgũkũre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sakramenti nĩ mũgwanja nĩguo tuoĩ. Na nĩ ũĩ sakramenti icio nĩ cia mũndũ akĩenda ũngano wa kĩũrũme nĩ muma. Bwana asifiwe sana. Na ndĩroiga ũguo ndĩ haha ndĩ nĩ kũndũ ngĩndoria we hetia ũhutie wona no nawe nĩ Peter Kimani. Bwana asifiwe sana. Nĩ muma wa mũndũ na inyuĩ na inyuĩ nĩ mũndakaragia mũno tondũ mũtahagia ĩtarĩ ndahie. Sakramenti ici mũgwanja rĩ, na nĩ ndamwĩrĩire ũndũ ũcio, rĩu reke njikarĩre gĩtĩ wega rĩu Archbishop John Githire Nding'uri ihũranaga na ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ iria Jesu Kristo aririe rũgendo-inĩ rwa Golgotha. Ihũranaga na ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ iria Jesu Kristo aririe rũgendo-inĩ rwa Golgotha. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua tondũ Mũroma athondekire watho wake ũnyitwo tarĩ guo Ngai no tiguo. Na nginya na Jesu atanaciarwo watho ũrĩa wetigĩrĩtwo nĩ wa Mũroma. Romans Empire wetigĩrĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ watho wa ũndini. Ũngĩeheria mũndũ sakramenti ici mũgwanja rĩ, ũngĩtinagio nginya nĩ bishop ũrĩa wĩkũ kanitha ũcio. Karo ũngĩtinagio ta nyeni atĩ hihi woka gũcenjia mawatho. We ũkĩrĩ Paũlũ we ũrĩa wathire kũrĩ itũra rĩa Athene, tondũ andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ. Ariũ na arĩ witũ, niĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũrĩa wĩ thĩiniĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Baba. Kũrĩ ũrutani ũngĩ mũrũmu ũkĩrĩte ũcio wa sakramenti mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũrutani ũngĩ wĩruo warĩtio he mũtungatĩri ũhũrire thimũ anjĩra nĩ ndamaka na nĩ ndona thĩna, tondũ thiaga woro-inĩ gũthikĩrĩria ndoto, thiaga woro-inĩ gũthikĩrĩria cioneki, thiaga woro-inĩ kũruta ũrĩa Ngai aroiga kuo. No ndaigua maandĩko ma Jeremia nĩ harĩ ũndũ ũngĩ manduta. Kiugo kĩa Ngai kũrĩ ũndũ ũngĩ gĩathomithia. Wendi wa Ngai witũ nĩ tũtaũkwo nĩ kiugo gĩake. No andũ aingĩ metĩkirie gategithimo na thara, na makiuga maandĩko makĩrutĩtwo ha magekĩrwo hau magakuhĩhio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũrabatara kũmenya. Hitho ĩrĩa ĩho kiugo-inĩ kĩa Ngai ũyũ no ti hitho iria ciĩho ndini-inĩ. Ta rĩu mweri ũyũ
niguo muhu wongagirirwo makanitha. Na muhu kuri andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro wa muhu wĩho thĩinĩ wa maandĩko nĩ ũrangagĩrwo gũkĩra cekeri, tondũ kwĩna magongona andũ a ndini metĩkagia matarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Wona Paulo agĩikario thĩ nĩ kĩama kĩa Areopago, kĩmera inyuĩ nĩ ndona mũtũrĩte mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno, na onamo mũtimoĩ wega. Nĩ kũmũruta ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũĩywo, no kĩrĩirwo nginya nĩ athamaki nĩ kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa we. Coke ũnjĩre we harĩ ũndũ ũngĩka. Bwana asifiwe sana. No nĩ kaba kwaria, nĩ kaba kuga andũ aya Ngai mohoke maigue na mamenye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũririkana na ndirikane. Ngai witũ nĩ akũririkane na ndirikane. Tutige kũrũmia maũndũ ma ũmũndũ, tutige kũrũmia maũndũ ma ndini, tũrũmie kiugo kĩa Ngai. No rĩrĩa twendete ndini ta nyama, ũrothiĩ kũgweta ndini ya mũndũ handũ, ũkĩhũrwo na mahiga. Tiwe arokire kũhũra kanitha citũ. Jesu aingĩraga thunagogi, Jesu akaingĩra mĩthigiti. Bwana asifiwe sana. Na agathiĩ werũ-inĩ. Na andũ acio no mokaga na maũndũ ma ũndini, na nĩ mokaga nginya na maũndũ ma kũruta. Ta he mwanake ũmwe ũngenagia mũno thĩinĩ wa maandĩko, athire kwĩganĩra Jesu Kristo. Andũ a biashara ti atũrĩku, andũ a biashara Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ a biashara arĩa mena mbeca nyingĩ cia biashara, Jesu amũrathime. Ngai witũ aroneneha. Amũririe ũthamaki ũcio ũroiga wa igũrũ rĩ, ũthamaki ũcio ũraheana ũhoro waguo wa igũrũ rĩ, kaĩ ũgĩtariĩ atĩa, kaĩ ũkiumaga atĩa? Niĩ ũrona haha rĩ, ndĩkĩrĩ mũhũri wa biashara mũndũ mũtongu, na maandĩko madescribaga arĩ mũndũ mũnyinyi. Nĩ mũndũ mũtongu mũno. Niĩ reke ngwĩre Jesu Kristo, na hĩndĩ ĩyo nĩ Jesu arera, indo iria ndĩ ngĩcigĩa ndwarĩ mũciare. Bwana asifiwe sana. Aretĩĩra mũthamaki, niĩ makaga nĩ kĩrĩndĩ, aretĩĩra mũthamaki wa thamaki. Ucio mwanake anjĩkĩraga kĩeha, nginya agĩtũma itonga citaranĩrio na iringithanio na ngamĩra na cindano. Nĩ ũhoro nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai, tondũ kĩirigagĩra indo ciake. Jesu arogocwo mũno. Ariũ na ithe witũ, andũ aingĩ mairigagĩra maũndũ marĩa moĩ, na nĩkĩo gĩgũtũma wone andũ marũagwo nao nĩ ndini na marũaga na ndini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo tũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩake. Mũtungatĩri ũcio anjĩrire ũrĩkirie kũgweta kiugo kĩu, ndaiyũrwo nĩ maithori maingĩ mũno, ndaiyũrwo nĩ ruo rũnene mũno, tondũ nĩ ndaũkirwo na njĩra nene mũno, ona makĩria ma ũrĩa waririe. Nĩ ndaũkirwo na njĩra nditũ mũno, na ndera Ngai ndeithie njeherie mwĩtĩo wakwa ũrĩa andũ moĩ na ũrĩa matoĩ. Ngai ndeithia. Bwana asifiwe sana. Mwĩtĩo nĩguo twĩnaguo mũthĩ ũretĩĩra Mwathani, tũretĩĩra Ngai na media.
na subscribers na interviews na iroto na cioneki turonia Ngai uria turota na Ngai niwe mwene iroto Ngai niwe mwene cioneki uyu Ngai niwe mwene riera riri na nirio tureteana rio ni twatwarana ndungata cia baba na rikorwo nyitani he maundu mamwe njugaga korwo nĩ ndamenyete agakaba gũthomithagio tũngĩathomithagio mo Ngai witũ nĩ atũteithie Ngai witũ nĩ atũririkane onawe rĩ by the way onawe we mwenyewe rĩ ũgĩgoka gwĩtĩkia ũguo wĩtĩkĩtie rĩ gutigana na dini ya mami wanyu rĩ ya cucu wanyu ya baba wanyu rĩ githĩ ndwamenya ona no kĩama githĩ ndwamenya nĩ kĩama ai ona wamera nĩ wahonokire matagĩte atĩ ũrahonoka mũndũ mba gũkũrĩa ũracenjia rĩu kanitha niĩ ndĩrahonokire na ndĩroimbũra rĩu we ũrahonoka ũroimbũra nĩ kanitha rĩu ũracenjirie tamba ũnjĩre hau nĩho ndenda kũigua ũcio nĩ mamu wanyu ndenda kũigua atĩrĩ nĩ gũtiga ũratigire kanitha wa thoguo nĩ gũtiga ũratigire kanitha wa cũguo na cũguo nĩwe waheanĩte mũgũnda nĩ gũtiga ũratigire kanitha ũcio Bwana asifiwe sana kana ndwanori ũguo andũ nĩ manori ũguo ona ũngĩcokanĩrĩria andũ akwanyu mũciĩ ũmere tũtanarĩa na tũtananyua rĩ rekei twambe tũthome raini ĩmwe tu ya mũhonoki pastor nĩ ũrahonokire Bwana asifiwe sana kwanja rocoka thome mathayo 5 nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma igũrũ tondũ kũu nĩkuo twakiugaga ta kĩrĩa ta poem ũguo na ndũrĩ handũ hangĩ ũrĩa ũramenya tondũ ũrahonokire ũgakĩnyũrũrio ũkĩragwo nĩ watiga kanitha wa cũcũ wanyu wa baba wanyu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na warĩkia kũnyũrũrio ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nĩ harĩ step roho mũtheru wa Ngai agũtwaraga ũngĩaga kũrakara ũngĩaga gũcokanĩria na mũndũ na ũngĩaga kũnyũrũrania na ũcio ũrakũnyũrũria nĩ harĩ step na ikinya rĩrĩa rĩkinyagwo inene mũno rĩa mũndũ kũihũrio na Holy Spirit nĩ kwamba kũnyũrũrio kwanyu wamba wanyũrũrio mũciĩ kwanyu tondũ na nĩ kũrĩ kũndũ andũ mahikaga makerwo na gũkũ gũtirĩ kanitha igĩrĩ mũthee nĩ akuire na mũthee oigire mũgambo ũyũ gũtirĩ kanitha ici gũtirĩ kanitha igĩrĩ nĩ wahika ũrathomaga therofiro gũtirĩ kanitha igĩrĩ nĩ ũtuĩke wa kanitha itũ he hĩndĩ ndaragia na andũ a kanitha wa Ngai ngamera nĩ tondũ ũrĩa ruo rũingĩhire na ũrĩa thĩna ũingĩhire wa wĩra wa Ngai anga nĩkĩ andũ marotagĩrwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ arĩ na ithe witũ ũkanyũrũrio ũgokĩrĩrwo ũgetwo wa gĩthomo ũgetwo mũroti ukamenwo ugetwo pastor ugetwo bishop maritwa mothe motungatĩri na ũrametwo na kĩnyũrũri ndũkanamake nĩ harĩ rĩmwe umagira narĩo. Bwana asifiwe sana.
na kwanyu wĩtĩkie nĩ kũrĩ kĩũndũ rĩ kwanyu mũciĩ rĩ kĩũndũ mũbatiĩ nĩ gũtuĩria wega tondũ nĩ ta kĩũndũ rĩ ithe mamu wanyu ndakwĩraga niĩ ingĩnyua maĩ gũtiagaga kura ũngĩona ndetia maĩ no kũriura ingĩnyua maĩ nyue maĩ ũguo kokokokoko ĩyo mbura na rĩngĩ nĩ hĩndĩ ya mbura mũkamaka no kũrĩ ũnabii ũngĩ nĩ ingĩrota kĩroto no nginya kĩriuma ingĩrota kĩroto tiga rĩu iroto cia Roho Mũtheru ndikana nĩ tũranyitanĩra Bwana asifiwe sana kĩroto kĩrĩa ndarota no nginya kĩriuma nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũthĩnjĩri wambĩrĩirie tene nĩ ũtataũkĩtwo no hau naho ha maĩ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku aya nĩ andũ a Ngai Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ tũrabatara kuohoka tondũ harĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda na ngoro ĩno yakwa harĩ na ũrĩa Ngai arenda na ngoro ĩyo yaku na tarekei ndĩmwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ wa kwĩnyihia ũthamaki wa Ngai nĩ wa kwĩnyihia niĩ nĩ ndĩroragĩra andũ ũguo makĩambarara makĩambatĩra makiuga nĩ maandĩkwo andũ arĩa gwĩkĩrĩrwo magĩkĩrĩrwo no ngarora ngona niĩ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake rĩ nĩ wa kwĩnyihia he hĩndĩ twathire mathiko Mũrang'a na Reverend tũgĩikara na kũrĩa thutha mũno na tũkĩiganĩra noguo nĩguo twĩkaga mathiko magĩthira na tĩri ũgĩikio andũ magĩtũria hĩ ahunjia anene mũgoka mũgaikara andũ-inĩ ciugo iria cioimire kanua ka mũndũ ũmwe no ngamũteũĩ niĩ ngorwo rebo-inĩ ĩrĩa mũrĩ njũke ndukane na kĩrĩndĩ haiya ũkoragwo arĩ ũrutani arĩ na Ithe witũ nĩgetha ũkamenya andũ wega Ngai nĩ atũteithie atũhe ngoro ya kũnyiha Ngai nĩ atũteithie atũhe ngoro ya kwaga kwĩyambararia atĩ ona wathiĩ andũ-inĩ ona ndũthikagĩrĩria kiugo ũikaraga ũguo ũkĩambararagia mũtwe ũthikĩrĩrie kana nĩ hegwĩtwo mũndũ umĩte Amerika kana hegwĩtwo mũndũ umĩte mũhunjia ũngĩ Ngai nĩ atũteithie spirit ya mwĩtĩo nĩ thenge wĩra-inĩ wa Ngai nĩ thenge na thenge biũ ũngĩtoria ndaimono cia kĩhumo gĩaku na kiugo kĩa Ngai ũtorie ndaimono ya ndini na kiugo kĩa Ngai Roho wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ igũrũ rĩaku na we nĩwe ũtue matua mega makuga nĩ ndetĩkĩra na nĩ ndaigua nĩ ngũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai no ndigũthikĩrĩria mũgambo wa andũ niĩ ta he rwĩmbo itainaga hakinyaga hau tondũ rĩngĩ nĩ gũgĩthiĩ handũ ũgagĩkora nĩ wĩkorire hau na ũgakora rwĩmbo rũu rũkĩinwo nĩ ndĩraigua mĩgambo ya arĩa mathire tene na ndingĩ niĩ ndirĩ mũgambo ndĩraigua mũndũ wathire tene hau ndinaga
atena ndũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩ thĩ ũreciria ũhoro wa mĩgambo ya andũ arĩa mathire tene. Niĩ ndũkũnyimithia rũu. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndini ĩratuoha meciria ĩrenda gũtũnyitithania na maũndũ ma ũndũire. Tuiguage mĩgambo ya arĩa mathire tene nĩkuo marutĩte ũhoro wa kwarahũra ngomi. Bwana asifiwe sana. Noko nĩ mũndũ arikĩrĩte oro ngĩmũria nĩkĩ ũreka ndangĩmenya. Nĩ mĩgambo ya arĩa makuire tene ndĩrathikĩrĩria. Niĩ ndiramĩigua. Mũgambo ũrĩa ndĩraigua nĩ wa Jesu Kristo. Hau tũtiĩnyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndinoiga rũgarũ rũtwo nĩ rwanyu. Na rũinagwo na ikinya rĩa kũhorera. Ndĩraigua mĩgambo ya arĩa mathire tene. Niĩ ndiramĩigua. Hatuko pamoja. Njikare harĩ kũigua mũgambo wa Waithĩra na Nding'ũri. Na macũcũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Nicio ndiramĩigua handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũ maitũ nĩ maigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩ muoyo, tondũ gĩkĩ gĩtũraga muoyo. Gĩkĩ kiugo gĩticenjagia. Gĩkĩ kiugo gĩticenjagia. Ariũ na arĩa ithe witũ. No we ũrathiĩ hau atĩ na wĩ kĩgongona-inĩ kwĩra andũ atĩ nĩ ũraigua mĩgambo ya arĩa mathire tene. Arabu no karikĩra. Kwanja hakinya hau na ndingĩ siriara wamo cielele mwĩrĩ na kwenda kwaguo nĩigatigwo gũkũ thĩ. Ibungo njega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ aromũririkana inyuĩ mwamũrĩtwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũkwo rĩngĩ ũrĩa mũhei ũrĩa waheirwo ndũmĩrĩri ĩyo ũrĩa ahetwo tiguo ithuĩ tũmĩkuaga na tiguo ĩtariĩ. Na tondũ ndakĩrĩ ho tũkĩmũrie rĩ, kamũira okĩte atũtarĩrie rĩ mĩgambo ya arĩa mathire tene tondũ nani ndiũĩ tũke niĩ nyambe njikare ũguo hako. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11:14 haro ya kerĩ nĩ yathira. Haro ĩrĩa ya gatatũ nayo ĩgũka o narua. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 15. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11:15 mũraika ũrĩa wa mũgwanja akĩgambia coro, gũgĩcoka gũkĩgĩa na mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka ũthamaki wa mwathani witũ. No igua mĩgambo ĩrĩa ĩraiguĩka nĩ aya, nĩ mũndũ gwĩtwo Johana. Nĩ mĩgambo mĩnene ĩroima igũrũ, no ti mĩgambo ya arĩa mathire tene ya kuma tũburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ raini ya 15. Mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro, ugai amen, gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa mwathani witũ. Nĩguo mũgambo ũrĩa ũraiguĩka. No wĩ hau tũkirĩtie na mĩgambo ya andũ arĩa mekire atĩa. Nĩ tuĩkĩte gũtuĩka ya mwathani witũ, ona wa Kristo wake, nake egũtũũra athamakaga nginya tene na tene. Rĩu kĩage kũigua mũgambo wa kiugo kĩa Ngai
ukora thikiria migambo ingi na kuu ni ndukurio ni mutwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. He hĩndĩ ĩngĩ twaragia na mũndũ ũhoro wa nyĩmbo cia aini, ngĩma nĩwona rwĩmbo rũrũ, nĩwona rũrũ, nĩwona rũrũ, nĩwona rũrũ. Ndingĩrũthikĩrĩria tondũ nĩ ũira wa mũndũ ũcio na nĩ ũcio ti ũira wakwa. Na ũrĩa rũinĩte rĩ, ũira ũcio ndarĩkĩtie. Nĩ kũrĩ andũ mahĩkagwo rwĩmbo rũkaga kũhĩa, nĩ kũrĩ andũ mahĩkagwo kiugo gĩkĩ gĩkaga kũhĩa thĩinĩ witũ, gĩkaga kũgimara. No ta ũrĩa ũngĩhĩka irio ciĩ riko no ikũrĩithie nda, ona nyĩmbo no kũrĩ ihĩkagwo, ũrutani no kũrĩ ũhĩkagwo. Bwana asifiwe sana. No ririkane arutwo Jesu Kristo matiarutire ndaimono mena Mwathani. Ona nĩ maremagwo nĩ harĩ kamũthuri mũheaga ũhoro wako gathire gũthitanga arutwo Jesu Kristo. Aya angĩkorwo nĩo kũhingũra nao kanitha haha hatirĩ wĩra. Jesu akĩonaga kamũndũ nĩgegũthũkia ngwatanĩro, na makoretwo maima kĩrĩma marĩ atatũ, marĩ ana, arutwo marĩ atatũ. Jesu ni mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akimwĩra ihitoka atĩroiga atĩa, aya arutwo aku haha hatirĩ wĩra. Aya ona ti ahoi, aya ti ahĩu wega, hawajaiva kabisa, tondũ nĩ maremirwo nĩ kũruta ndaimono ĩno. Na hĩndĩ ĩyo kĩrĩndĩ gĩũkĩte nĩ kĩrenda gũkuhĩrĩria arutwo Jesu mamakinyie harĩ Jesu Kristo. Akĩeherio kanitha-inĩ akĩrutwo na nja. Andũ nĩ marutũrũragwo nĩ ũkweherio ndũgoke gũthũkia kanitha. Tani ndũngĩũka na njuko hau ngũige. Nĩ gũkũrutũrũra ũthũkie kĩũngano. Mũndũ ũmwe nyanja ĩmwe nĩ ĩrĩkĩgiria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ harĩ ndarutũrũrire akiuma nja agĩũka gũkomera ngari yakwa boneti-inĩ, agĩkoma ũguo na nĩ mũtumia. Andũ a kanitha maroiga atĩ nĩ kũihũrio na roho. Waihũrio na roho ũkĩũkomere ngari-inĩ yakwa? Ngĩcokia mũrango wa hau njetha-inĩ ngĩũhinga wega, na ngĩhinga wa wabici ngĩoya kĩboko. Nĩ kũrĩ ndaimono itarabatara gũtinda igĩthaithwo cio tũrĩka, tondũ andũ mamenyerete sarakasi thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩu arehage sarakasi, andũ makoiga atĩ nĩ aiyũrio na roho nĩ ambĩrĩria kũrũga. Bwana asifiwe sana. Akĩihũrio na roho, na nĩ roho wakwa ti wa Ngai, gĩũka gĩkomera ngari-inĩ yakwa haha mbere. Ngĩmenya aya matirakũra na ici ndaimono, aya matiracimenya. Bwana asifiwe sana. Ngĩtiga ndamakũithia rwĩmbo, ngiuma na hau ũguo, ngĩhinga mũrango ũyũ ũtũmaga mũndũ one nja na kĩgongona, ngĩũhinga wega kahora. Ndarĩ acoka. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa okire rĩu acemete roho hĩndĩ ĩyo ndokire. Nĩ tũtigei kũigĩrĩra roho mũtheru wa Ngai igenyo atakoragwo nacio, ti wa sarakasi. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩgũthaitha ona ũngĩũka kanitha waka ũrĩa tũkĩhunjagia wa Theophilus ũcoke atĩ ũwĩcirie atĩ nĩ ngũgũthaitha ũke. Niĩ ti niĩ njĩtanaga, ti niĩ njĩtanaga, nĩ Ngai. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ supermarket ĩrĩkũ ũrĩ wakora mũndũ ngĩti-inĩ, ũkai mũgũre gũkũ Naivas, ũkai mũgũre gũkũ Quickmart, ũkai. Angĩkorwo thĩ ndĩreta customer magũre indo ciayo, tingĩgwĩta. Ũka ngũhunjĩrie
waigua waiganira nĩ kiugo kĩu gĩa gũkũra rĩ nĩ gĩgũgũtwara mbere. Bwana asifiwe. O mũndũ harĩ wĩra ũrĩa akoragwo ahetwo wabici-inĩ ĩno. Niĩ ndihetwo ya gũgũthaitha tĩ ndũkore kanitha. Githĩ ndũrokire wĩ mũgima wĩna magego 32? Nĩ ngũrute ũrĩa Ngai andeithĩtie ũiguo nyite na waga kũnyita ũnjĩre haha ndinanyita mũthee tũkwaria wega mũno. Ona tugatĩrĩria manathiĩ nĩ ndirĩthaithaga ndingĩtĩkĩra. Kwĩna ciana nyingĩ nyotu irabatara irio hiũ, na we tondũ wĩ mũtũrĩku rĩ ndekereria ciana ici. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa mũgwanja akĩgambia coro, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, gũgĩcoka gũkĩgĩa na mĩgambo mĩnene igũrũ. Na mũraika ũyũ wa mũgwanja ũmenye nĩ tawe wa mũico, na tiguo maandĩko maroiga, no nĩ tawe wa kĩambĩrĩria, tondũ nĩwe ũgũtũma maũndũ mothe marĩke, nĩwe ũgũtũma maũndũ mothe magacĩre, magũthũka mathũke, makũrũgama marũgame. Mũrũ wa ithe witũ Johana akĩaga kũigua mĩgambo ya Petero, ndaiguire mũgambo wa Petero, ndaiguire mũgambo wa Jakubu, ndaiguire mũgambo wa Toma, no menye matungataga nao tondũ angĩ nĩ mathĩnjĩtwo. Akĩigua mũgambo tu umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Akĩigua mũgambo tu, mũgambo mũnene ũkĩrĩrĩmbũka igũrũ. Ndathikĩrĩirie mĩgambo ya arĩa marutaga wĩra nao, aiguire mũgambo ũyũ ũmwe tu. Na kwaja tiga ũguo atĩ mũgambo wa Mwathani ona wa Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Nake egũtũra athamakaga nginya tene ona tene. Ũcio Kristo wa Ngai egũtũra athamakaga tene na tene. Nĩ tũgĩtigai kũigua mĩgambo ĩngĩ, tũigua mũgambo wa Kristo wa Ngai. Tondũ waigua mĩgambo ya kwarahũra ngomi nĩ ũkũina rwĩmbo rũrĩa. Bwana asifiwe sana. No waigua mũgambo wa Jehova Ngai, na waigua mũgambo wa Jehova Njire, ona wa Kristo wake, nĩ ũkũmenya wĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa ũgũtũra ũthamakaga tene na tene, tondũ Kristo wa Ngai nĩwe ũgũtũra athamakaga tene na tene. Githĩ ndũrona matũ ma mũndũ nĩ maigua mũgambo mwega? Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũigue mũgambo wa Kristo wa Ngai, tondũ nĩwe ũnengeretwo ũthamaki wothe wa thĩ na ũthamaki wothe wa igũrũ. Tiga kũigua mĩgambo ĩngĩ, tiga kũigua mũgambo ũngĩ, igua mũgambo wa Kristo wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro, gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa Mwathani, hĩndĩ ĩyo kanitha nĩ woyo. Ũthamaki ũyũ wa thĩ, ũguo Saitani aregangaraga thĩ, ũguo aracoraga ciana citũ tatu, ũguo araingĩragia ciana citũ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, ũguo araingĩragia ciana citũ ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia, ũguo ũhoi wa mĩhianano ũratheremete. Hinya wohoi wa mĩhianano nĩ ũkwagithio kwene, hinya wa waganu ũrĩa wĩkuo nĩ ũkwagithio kĩene. Kristo wa Ngai athamake thĩ ĩno na athamake igũrũ. Johana akĩonio maũndũ macio makĩhinga. Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, niĩ ndĩmwĩtaga Johana mwendwa. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo maandĩko mamũdescribaga. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa Mwathani witũ, ona wa Kristo wake, nake egũtũra athamakaga nginya tene na tene. Ciathĩ na mahinda nĩ igeretie kũgarũrwo nĩ mũndũ, no matiĩhota.
mathaa na mĩthenya nĩigeretie gũtukanio no matiehota. Ũhoi wa mĩhianano nĩ ũhũrĩirwo marebe mũno, waganu nĩ ũhũrĩirwo marebe mũno, no ihinda rĩa kũũkinyia mũthia, ihinda rĩa kũũhotomia thĩno yothe ya Ngai, Bwana asifiwe sana, nĩ mũgambo kũiguĩka na maitho mothe nĩmekwĩrorera na moige ũrĩa nĩ Mwathani. Ũyũ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndoyaga ihaki. Ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya mũno, ngamenya gũkũ thĩ no mũhakane Gĩthire wa Waithĩra oragwo, no mũhakane mũndũ ũrĩa ũngĩ athengio wabici na arutwo wĩra-inĩ, no mũhakane ũrĩa ũngĩ aninwo, no ũyũ Kristo ũrathamaka thĩ ndoyaga ihaki, no gũka gũthamaka thĩ na igũrũ ndoyaga ihaki. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩrorete, ruo rũrĩa rũrorete, tiga ũguo andũ mateire mĩhianano na mbeca ciao. Ruo rũrĩa rũroka nginya andũ megũthinĩkania andũ ao, mathinĩkanie atumia ao, mathinĩkanie ciana ciao, na dhahabu na fedha ciagĩrwo kĩene. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mbara ĩrĩa thĩ ĩrorete, mbara ĩrĩa tũrorete thĩ, tiga ũguo mugaga 666 nĩ yambĩrĩirie tene. Andũ a Ngai, namba ĩno ya mũndũ thĩiniĩ wa Kũguũrĩrio 13 kũrĩ mekũmĩkararia mambĩrĩrie rũgendo ũnyite wega. Ithuĩ tũtikuorwo ruoro, rũtigwĩkĩrwo mathithi-inĩ maitũ, na rũtigwĩkĩrwo hĩ-inĩ citũ, mathiĩ thikũ 2 ng'aragu irekererio, tũgũtikwendio kana kũgũrwo, mahũte, ũririkane Mathayo, ũhoro wa mũhuri wa mbeũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ Mwathani mũnene, ũhũte thikũ ici ya gatatũ, ũkore kũrĩa kwahoi mĩhianano kũrora no ruoro, kwĩna nyama choma na ngima. Ũkoiga kĩnjũrei na mũtikanjiguithie ruo, bata nĩ mũhe gĩa kũrĩa. Ruo-inĩ rũrĩa thĩ ĩrorete, ariũ na arĩ ithe witũ, korwo no ũtaũkwo, nĩ kũũmia nginya thĩa na kũmenyera kwaga kũrĩa na kũnyua. Na kwĩrĩ ndamwĩrire ũguo, rĩtinda rĩa kũrĩaga ũgetũtĩrĩria nginya ũikarage ũguo, kinya ũhũmage nĩ kũhũna. Menyeria mwĩrĩ ũyũ kwaga maĩ, menyeria mwĩrĩ ũyũ kwaga iria. Waya kũũmenyeria atĩ no ũthiĩ thikũ 21 ũtarĩte na ũtanyuĩte na ũtameretie mata, gũka kwa mũrũ wa mũndũ kũguũranĩrio. No tondũ nĩ wamenyerire kũrĩa na kũnyua rũrũ ruoro, ahunjia marĩkagĩrĩrwo ruo kĩgongona-inĩ. Ithe mũtironire kĩhiko kĩa rũme kwa rũme gĩkĩhĩtũkio mũthenya barigici? Ahunjia arĩa magĩraga tũbahaca nĩ mũiguĩte makĩaria, nĩ marĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ marĩtie. Mekuga as long as nĩ mũkũrehe sadaka rĩ, niĩ njĩkĩrĩrai ruoro haha. Haiya. Andũ a Ngai nĩ atĩa itamũgweteire mũtonete? Githĩ ndiamwĩrire kanitha Kenya nĩ wacokanĩrio na wekĩrwo gĩkabũ kĩmwe? We na nĩ ũrĩte sadaka rĩ, no warie, no ũkĩrĩre thirikari kana ũkĩrĩre county government kana ũkĩrĩre andũ a itũũra, na nĩ ũrĩire. Bwana asifiwe sana. No warie ũhoro wa ihiko cia rũme kwa rũme? Ndũngĩaria tondũ wambĩte kũrĩa ũkahũna. Amen. Na niĩ ndiraria nĩ kũhũta, nĩ mũhothaga, ona ta rĩu no mũkũhotha mũkĩendaga na mũtekwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, niĩ ndirĩ na ng'aragu. No rĩrĩ, ndĩna nyota ya ruo,
ni uri thamaki uyu ugeririe guthii ugikunikago na ngimwira muru wa mundu uturanitie na andu akiruka kiremu ira niguo ndireraga mutungatiri ungi ndungihota kwanirira uguo roiga tondu wari haria ririkana kumbuka wacha maneno yako mundu agakihorera kihunjio gigacenjia ni wakimenya ithuĩ turari front line kuria kuingata ngoma kuria State House. Hallelujah. Ogionekane gugithie State House ekaenyita kile muhujia kamili shindwe katika jina la Yesu Kristo. Kanitha ni ugwikirwo gikabu-ini kimwe no gikiri motika hubo kanua na ihaki iraya duothe Jehova ni mwaki gayuri jamba Jesu murago utakahota kuhingurwo ni thu Jehova ni aga tahikariko andu aria aganu na aria imaramari gayuri jamba Jesu murago utakahota kuhingurwo ni thu. Bwana asifiwe sana. Ruoro rwakinya hindi ya ruo uthikiririe na unyite wega. Ni kuri mbeu iria ciagũire mahiga-ini, ni kuri mbeu iria ciagũire runyanjara-ini, ni kuri iria ciagũire mĩigua-ini, na ni kuri iria ciagũire tĩri-ini uria munoru. Bwana asifiwe sana. O mbegu igukũra na mũkũrĩre wayo. Haha andũ kwĩruta tondu ti andũ aingĩ mendete kũhũta, ti andũ aingĩ mendete ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo ũrĩa guo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa guo. Tondu ihinda nĩ ikinyu, wendia na ũgũri ũgĩe na thĩna. Paulo he handũ akinyire akĩra andũ ndikagia ngundi rĩera-inĩ ta ngũhũra rũhuho, njikagia ngundi rĩera-inĩ ngĩgũtha kĩndũ. Nake Jesũ akiona arutwo ake nĩ macanganyikĩrwo akĩmera mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara nĩ endie kabuti agũre. Na rũhiũ rwa mbara rũtigĩkoragwo rwĩ rwa kũhũra nyamũ cia gĩthaka. Amen. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro, gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa Mwathani witũ, ona wa Kristo wake. Koje kiugo gĩkĩ kĩngenagia, ona wa Kristo wake. Kĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Nake egũtũũra athamakaga nginya tene ona tene. Bwana asifiwe sana. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, hitho ici ciothe mwaithane ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau gĩniĩ ndĩo mbere, nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ, tigwo imwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mwaragia na tũnua, mũkĩaria ũthingu mwaragia ta ng'ano. Bwana asifiwe sana. Muthenya nĩ ũrakĩa, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kũrĩ mekwĩona mena ruo mathithi-inĩ mao nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, kũrĩ mekwĩona mena ruo mathithi-inĩ mao nĩ tondũ wa kũnyarara kiugo gĩkĩ,
moige ithuĩ tũtiria mũthamaki ũcio ta ũrĩa atumia kũrĩa kĩrĩa merire Jeremia kwaja menyitĩte mahedi Jeremia ithuĩ tũtikwenda ũhoro wa Ngai ũcio waku ithuĩ tũĩ ũhoro wa ngai cia mĩhianano hau niho tũkinyĩte ari na rithe witũ rĩu nĩ mũndũ wa kũrũgama akarũgama mũndũ wa gũtua matua gatua matua na ndũgetĩkĩre gũtuĩrwo matua nĩ ndini ndũgetĩkĩre gũtuĩrwo matua nĩ pastor wanyu kana bishop wanyu kana archbishop wanyu tuĩrwo matua nĩ ngoro yaku no rũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27 ga 7 kamũra-inĩ ga 16 nao athuri arĩa 24 arĩa maikarĩire itĩ cia ũnene mbere-inĩ ya Ngai makĩgũithia thĩ na mothiũ mao magĩitĩka gũthathaiya Ngai tondũ Kristo wa Ngai nĩanengerwo ũthamaki wa thĩ na wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩanengerwo ũthamaki wa thĩ na wa igũrũ. Athuri arĩa 24 arĩa maikarĩire itĩ cia ũnene mbere-inĩ ya Ngai makĩgũithia thĩ na mothiũ mao magĩitĩka gũthathaiya Ngai. Athuri a 24 makĩona ũtorania nĩ wonekana, kanitha nĩ wahotanĩrwo, kanitha nĩ warũĩrĩrwo nĩ thakame ya Kristo wa Ngai, magĩitĩka kũinama thĩ magĩthathaiya Ngai, makĩambararia Ngai, na makoragwo maikarĩire itĩ cia ũnene mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Magĩthathaiya Ngai, magĩkumia Ngai na magĩtĩkia Ngai mũno, makiugo nĩ mũtheru, ũyũ nĩ mũtheru wa theru. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũiguo ũrĩa moigire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 makiuga nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani Ngai, we mwene hinya wothe, o we ũrĩho na nowe warĩ oho, nĩ ũndũ nĩ ũnyitĩte ũhoti waku mũnene ũkagwata gũthamaka. Ũguo mahinya ma thĩ nĩ mekwenenio na nĩ mekwagithio hinya, no ũhoti ũyũ wa Ngai rĩrĩa rĩ ihoya rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Makiuga nĩ twagũcokeria ngatho we mũnene wa nene, we mwathani wa athani, we Ngai mwene hinya wothe, we Ngai mwene ũhoti wothe, we niwe Olifa na niwe Omega, niwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, niwe wĩho na niwe warĩho, nĩ twakwambararia. Twagũcokeria nĩ tondũ ngatho, nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ tondũ wa hinya waku. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu niwe ũgũkorwo ũgĩthamaka thĩ, tondũ rĩu niwe ũrathamaka thĩ na igũrũ. Thĩ ĩno no rĩratũra gĩtũkararĩtie ĩguoko-inĩ kwa Kristo wa Ngai. Athuri aya makĩina rwĩmbo rwa ngatho, makĩambĩrĩria gũcokeria Ngai witũ ngatho. Bwana asifiwe sana. Tiga ũigue nacio ndũrĩrĩ ikĩbucuna, igũrũ nĩ gũthathaiya rĩrathathaiya riri wa Mũrungu. Igũrũ athuri arĩa 24 nĩ ngatho maracokia, makĩmwĩraga we wĩ mwene hinya wothe, we ũrĩho na nowe warĩho, niwe kwambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Tugaga we niwe Olifa ona Omega, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Nĩ wambĩrĩria gũthamaka, ũthamaki nĩ woka moko-inĩ maku we Kristo wa Ngai, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa waitire, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa warutire rĩgĩtĩkĩrĩka mũthenya barigici. Igongona rĩu nĩ rĩatorania, athuri maturumithĩtie mothiũ mao thĩ makĩgoca Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tiga ũigue nacio ndũrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18 ndũrĩrĩ nacio nĩ ciabucunire. Ndũrĩrĩ ikĩbucuna, kũbucuna nĩ kuga atĩa? Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũrĩrĩ ikĩbucuna, namo marakara maku magĩũka, onayo hingo ya arĩa akuũ matuĩrwo cira, na ya kũhe ndungata ciaku arĩa nabii ũtungati wao,
ona andu aria amure na aria metigirite ritwa riaku, aria nyinyi na aria nene, na aya kunina na aria nyinyi na aria anene, na ya kunina na aria monuhaga thi, na ya kunina na aria monuhaga thi. Inyuĩ monaga bũrũri wa Kenya, inyuĩ monaga bũrũri wa Kenya, mũrĩ athamaki, mũrĩ ahunjia, mũrĩ anene, mũrĩ atongoria, ona inyuĩ hĩndĩ yanyu ya kũnuhwo nĩ gũkinya. We unuhaga ciana nyinyi, hĩndĩ yanyu ya kinya ya kũnuhwo no ũkũnuhwo. Bwana asifiwe sana. Harĩ kiugo ndĩrenda twĩcirie ũhoro wakĩo mũno, gĩkĩ kĩa mũico. Gĩkĩ kĩa mũico 19 nĩgetha tũrĩkie kũgũrĩria 11 nĩ twatũra ho mũno. Tareke tũthome. Bwana asifiwe sana. Nayo hekalu ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Tathikĩrĩria mũno. Nayo hekalu ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Na kũu hekalu yake thĩinĩ gũkĩoneka ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake. Gũgĩcoka gũgĩũka heni na mĩgambo na marurume na gĩthingithia gĩa thĩ na mbura ya mbembe. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrenda haha tũtũrane kahora nĩgetha ũnyite na niĩ nyite. Roho wa Ngai nĩatũhete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩ thengio nĩ roho wa ũũgĩ, nĩ thengio Ngai nĩ roho wa ũmenyo. Ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũtaũku ũrĩa ũkũrekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie haha no nyite. Nayo hekalu ya Ngai ĩkĩhingũrwo. Ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na kũu hekalu yake thĩinĩ gũkĩoneka ithandũkũ. Ndenda ũrũthĩrĩrie ithandũkũ rĩu, tondũ ĩno hekalu rĩ nĩ kũhingũrwo yahingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Ũguo na mũhingũri rĩ ndanahingũra yothe. No igua gũkĩoneka, ritho rĩmwe rĩkĩona, maitho hihi merĩ makĩona. Bwana asifiwe sana. Gũkĩoneka ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake, hekalu ya Ngai ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa igũrũ. Gũkĩoneka kĩrĩkanĩro gĩake. O kũu hekalu-inĩ ĩyo ya Ngai rĩ gũkĩoneka heni, gũkĩoneka mĩgambo, gũkĩoneka marurume na gĩthingithia gĩa thĩ na mbura nene ya mbembe. Waigua thito ya Ngai nĩkĩ kũrĩ? Hekalu ya Ngai nĩkĩ gĩkuo? Mbura nene ya mbembe rĩ nĩ ya kũnina nyamũ kana nĩ ya kũnina andũ? Heni rĩ nĩ cia kũhenũkĩra andũ kana nĩ cia kũhonokora nyamũ? Nĩkĩ kĩna mũnyaka? Githĩ ndwaririkana hĩndĩ twathomete maandĩko ng'aragu ĩgĩũka rĩ Ngai ambagĩrĩria na mĩtitũ, nyamũ cia gĩthaka ikahũta cikoimĩra kũrĩ andũ cigoka kwambĩrĩria gwetha gĩa kũrĩa kũrĩ andũ. Rĩrĩa ũkamenya Ngai nĩarekereirie bũrũri, Ngai nĩarekereirie andũ. Atĩ nginya twerirwo ona mĩtĩ ya gĩthaka ndĩrutaga tũthangũ twayo, ndĩrutaga tũmahuti twayo tũrĩa tuororo, tondũ nĩ mahũra ma Ngai. Mwathani arogocwo. Hekalu ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Hekalu ya Ngai yahingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ rĩ nĩ kũrĩ indo ironeka kuo. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩroneka kuo ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na mũndũ. Nĩndakwĩrire ndũkehie, nĩndakwĩrire ndũkagane, nĩndakwĩrire gũtirĩ wĩra ũngĩ no wĩra wa kũhunjia. Kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai kĩroneka kũu hekalu-inĩ ya Ngai kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Gũgĩcoka gũkĩoneka heni na mĩgambo na marurume na gĩthingithia gĩa thĩ. Haha ũnyite mũno no kũrurĩre gĩthingithia gĩa thĩ, gĩthingithia gĩa thĩ na mbura nene ya mbembe. Ũguo mbura ya mbembe, mbura nene ya mbembe
ikoragwo thito-ini ya hekalu ya Ngai. Niki twina kio riu, niki andu mena kio, niki andu mangitia nakio. Bwana asifiwe sana. Itajiragia atiriri, githingithia scientist moigaga niki? No nyende kumenya scientist moigaga githingithia niki, to ndiui. Ndimathekerere. Tondu maprofesa maya no matonyaga wabici makambĩrĩria kũgana ũũgĩ wao, makambĩrĩria kuonania ta gũtarĩ Ngai. Thito-inĩ yao rĩ, ma scientist andũ aya ohĩgĩrĩru mũno rĩ, thito-inĩ yao nĩ kũrĩ ũkoragwo igĩte mbura nene ya mbembe. Thito-inĩ yao nĩ makoragwo maigĩte heni. Thito-inĩ yao rĩ, nĩ gũkoragwo na gĩthingithia gĩa thĩ. Moige atĩ ũmũthĩ nĩ tũkũrekereria, na nĩwe matirathaga ũhoro wa gĩthingithia. Nĩ tũkũrekereria gĩthingithia, nĩ tũkũrekereria heni, nĩ tũkũrekereria andũ mehingĩre. Bwana asifiwe sana. Migambo na marurumĩ nĩ makoragwo moĩ harĩa igĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, tũraria ũhoro wa Ngai mũnene. Na nĩ waigua atĩ ndũrĩrĩ nacio nĩ ciekire atĩa? Nĩ ciabucunire. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩega. Ndũrĩrĩ nĩ ciabucunire. Atĩ namo marakara maku magĩũka. Ndũrĩrĩ ikĩbucuna tondũ nĩ ciahenetio. Ndũrĩrĩ ikĩbucuna tondũ nĩ cierĩtwo ũrĩa gũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ moigaga it's the plates below the earth moving. Hey, haha ndina andũ basomi moĩ maũndũ. Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nacio ndũrĩrĩ nĩ ciabucunire. Warakario nĩkĩ? Atĩ nĩ mahiga merĩ. Mũndũ eihũragia mũno. Mũndũ ndetĩkagĩra kũhotwo. Mũndũ ndagũtuĩke nĩwe ũĩ, nĩwe wamenya. Na kiugo gĩkĩ kũbucuna, Mwathani arogocwo. Akaridei ndũrĩrĩ ciarakara nĩkĩ? Ciabucuna nĩkĩ ndũrĩrĩ? Ciabucuna nĩ kũhenio nĩ anene a ndini, nĩ anene a thĩ. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ magakora ũrĩa tuigaga gategithi tiguo gũkũ karoigwo, ũrĩa tuigaga tharanga tiguo gũkũ kũroigwo, anga gũkũ kwĩna maũndũ mangĩ. Mabucune mamenya nĩ kũhenio mahenirio. Bwana asifiwe sana. Mabucune mamenya nĩ kũhenio mahenirio. Makihenio nĩ ndini, makihenio nĩ ahunjia, makihenio nĩ andũ arĩa magarũraga ciathĩ na mahinda, megũkĩaga kũbucuna nĩkĩ? Tondũ nĩ makora ũthamaki nĩ woirwo nĩ Kristo wa Ngai. Ũthamaki nĩ woirwo nĩ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na athuri arĩa 24 no kũgoca maragoca Ngai. Ngai ũrĩa warĩ ho, Ngai ũrĩa wĩho. Atĩ nĩ twakena nĩ tondũ we nĩwe wĩho, we nĩwe ũtũrĩte ho. Na twakenio nĩ tondũ nĩ ũnyitĩte ũhoti waku na guoko, nĩ ũnyitĩte ũhoti waku na guoko. Bwana asifiwe sana. No ũhoti ũnyitĩte na guoko nĩ mũnene. Ũhoti ũnyitĩte na guoko nĩ mũingĩ. Hinya ũyũ wĩnaguo nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Tutige gwĩka maũndũ nĩho tumire ũrĩa ndini ireka. Jesu tũraririkana gũkua gwake akuire rĩmwe na akĩriũka.
na nĩ mũrũ wa Ngai na ikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ ĩno, na mwaki nĩ ũkuura ta mbura, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Athamaki mekũgeria gũikarĩra itĩ ciao cia ũthamaki ciakane mwaki. Athĩnjĩri Ngai mekũgeria gũikarĩra itĩ ici ciao cia ũthĩnjĩri Ngai cia mũthiũrũrũko ciakane mwaki. Na waririkana maheni marĩa ũhenetie andũ, waririkana kĩrĩra kĩrĩa ũheaga andũ kĩogomu gĩa kũrĩa na kũnyua. Bwana asifiwe sana. Waririkana ũrĩa ũgeretie gũcenjia kiugo, ndũngĩaga kũbucuna we. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩaga kũbucuna. Matuĩrwo cira ũrĩa ũtariĩ, matuĩrwo cira na kĩhoto. Hekarũ ya Ngai kũrĩa matu-inĩ ĩkĩhingũrwo, ĩrĩa ĩrĩ igũrũ, thĩinĩ wayo nĩ kũroneka kĩrĩkanĩro gĩake. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ ti kĩa Ngai witũ we wiki, nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai, ũrĩa rĩkanĩire nawe na ndũhingagia, kĩ hekarũ-inĩ yake kũrĩa igũrũ. Ũguo ũrĩa mwĩragwo atĩ Ngai ndangĩnina andũ arĩa ombire, menya nĩ kũheni, tondũ we kĩrĩkanĩro gĩake no aigĩte. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa rĩkanĩire na mũndũ no akĩigĩte, na ndathũkĩtie kĩrĩkanĩro gĩake na mũndũ. We nĩwe ũthũkagia kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. We nĩwe ũthũkagia ngwatanĩro yaku na Ngai. We nĩwe ũthũkagia ciĩranĩro iria Ngai witũ akwĩrĩire, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩrĩonekire ithandũkũ rĩu. Na Johana nĩ arĩ na maitho mega. Ngai arathime ndungata na ngombo cia wĩra wake, arĩa mekũigua na arĩa mekũnyita mũgambo ũyũ, nĩgetha ona rĩrĩa ũrarũthĩrĩria maitho maku makonagwo maũndũ mega, makonagwo ũtugi wa Ngai, tiga kuonagwo maũndũ marĩa moru. Bwana asifiwe sana. Tiga kuonagwo maũndũ marĩa matangĩgocithia Ngai, tiga kuonagwo maũndũ marĩa matangĩteithia Ngai. Ũyũ arũthĩrĩirie ũguo akĩona hekarũ ĩhingũre, akĩona kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, akĩona ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake gĩtheru, akĩona ithandũkũ rĩa kĩĩranĩro, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro gĩake kĩrĩa rĩkanĩire na mũndũ, na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩatũmire atũme mũriũ. Kĩrĩko kĩu kĩrĩ o hau. Nĩndamũtũmĩire mũriũ wakwa mũkĩmũnyarira, mũkĩmwamba mũtharaba igũrũ. Nĩndamũtũmĩire mũriũ wakwa mũkĩmũnyororia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ akũririkane. Ngai witũ nĩ agũteithie. Ũguo mĩgambo na marurume, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, nĩwarega kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ? Ĩno nayo kĩrĩkanĩro kĩ haha rĩ, yũyũ mũgambo wĩ hau. Maya marurume, ũguo cirĩ thitoo ĩmwe. Nakĩ kĩngĩ, gĩkĩ nakĩo gĩthingithia, gĩkĩ na ithuĩ na kĩhana o gĩthingithia, gĩkĩ. Johana woguria rũthĩrĩria onire indo icio, na akĩmenya gĩkĩ kĩrĩkanĩro no gĩgũka kũhinga ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ heni ici nĩ rũcamio rwa Ngai rwa kũhũra andũ arĩa matarahingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩake. Gĩthingithia gĩkĩ
nĩ rũcamio rwa Ngai rwa kũhũra andũ arĩa mataroka kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩake. Mwathani arogocwo. Marũrũme maya ngona heni ici nĩ rũcamio rwa Mwathani rũigĩtwo hau. Haleluya. Nĩgetha ahũre andũ arĩa matarathĩka. Kinyia waganu hau, kinyia ũici hau, kinyia maheni hau, tondũ rũcamio rwaku nĩ rũroneka arĩa nĩ ũndũ wa ũhoi wa mĩhianano wao rĩ, kũu mahandĩte ngai cia Baali rĩ, gĩkĩ gĩthingithia gĩgoka gĩkang'aũrania. Ĩno mbura ya mbembe ĩgoka ĩgathererie kahata ngari, kahata kĩ. Na nĩ mbura ya mbembe yuraga hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa mwĩ cerehe-inĩ. Yuraga rĩrĩa mwĩ cerehe-inĩ, rĩrĩa mũranyũrũria Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũkoira mbura, nyũmba icio ciothe ikambĩrĩria gũthererio, ngari cianyu ikambĩrĩria gũthererio hĩndĩ ĩyo mwĩ cerehe-inĩ, tondũ nĩ ũĩ mbura ndĩrĩ cerehe. Mbura ya mbembe mũikarĩte thĩ ũguo mũkĩrĩa thamaki, ũkona mbura ya mbembe yagwa thĩ papa, tondũ ndakwĩra nĩ rũcamio rwa Jehova, nĩ marakara ma Ngai. Nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra, ariũ na arĩ a ithe witũ. Kamũra-inĩ ga 18 na 19 tareke njokere nĩgetha tũhinge chapter 2 tũingĩre chapter 12. Ndũrĩrĩ nacio nĩ ciabucunire, namo marakara maku magĩũka, onayo hingo ya arĩa akuũ matuĩrwo ciira, na ya kũhe ndungata ciaku arĩa anabii ũtungati wao, onao andũ arĩa aamũre na arĩa metigĩrĩte rĩtwa rĩaku, arĩa anyinyi na arĩa anene, na ya kũninana arĩa monohaga thĩ, na ya kũnina arĩa monohaga thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, kamũra-inĩ ka mũico thĩinĩ wa chapter 11 sorry. Nayo hekarũ ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ, na kũu hekarũ yake thĩinĩ gũkĩoneka ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake. Gũgĩcoka gũgĩũka heni na mĩgambo na marurumĩ na gĩthingithia gĩa thĩ na mbura nene ya mbembe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime. Githĩ tũtiakĩrĩkia chapter 11, no nĩ tũgũcoka na njĩra ĩngĩ. He kũndũ kũmwe tũtanarikĩra wega, na nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka tũgĩthianga nĩgetha tũnyite ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Mũthenya wa rũciũ Ngai atwĩtĩkĩria tũgakorwo tũkĩingĩra chapter 12, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũranyita, nĩ harĩ ũndũ ũrataũkwo, nĩ harĩ ũndũ ũreruta. Nĩ ũraigua gũkuhĩrĩria Ngai mũno na kũmwenda mũno. Nĩ ũraigua ũtugi wa Ngai wĩ mũingĩ mũno igũrũ rĩaku. Njĩra-inĩ cia Ngai rĩ, nĩ ũraigua igĩthiĩ ikĩgacagĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũthoma, ndathũra kũhutia thĩinĩ wa Kũguũrĩria 13 hau ngũhumbũrĩtie, tondũ nĩho tũrorete kũingĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩria 12. Nĩ tũkũmenya ũhoro wa Ndamathia, ũhoro wa Saitani. Ndamathia na Saitani nĩ tofauti nĩkĩ? Nĩ tũkũmenya. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra.
na tukahoyanagira muno mundu na uria ungi, tukanyitanirira muno ni tondu wa wira uria Ngai witu atuhete. Na ni njui Ngai ni egwika undu mwega, na ari na rinde witu reke tutigatuike undu tureka ni mutugo, tondu cult yambagiriria undu uria wamenyera. Ndukamenyere undu uyu, mureke turutwo ni Ngai, turutwo ni Roho Mutheru wa Ngai, na ndukareke utuike udini. Ithe tuonaga ni kuri maundu maria mamikire ya maundu, ndukareke tumenyere undu ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime inyuĩ mwĩtĩkagĩra kũrutĩra indo cianyu thimũ-inĩ ici na thimũ-inĩ ya Reverend, arĩa metĩkagĩra kũhũthĩra paybill number. Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, aya mahũthagĩra paybill number, aya mahũthagĩra thimũ ici, ona arĩa mahũthagĩra account number makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na tondu Ngai gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondu nĩ ũtũhete gũtaũkwo igũrũ rĩa mweri ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Hotithia andũ aya mendithie nigetha maikare meiguĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciao, arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa matanogaga, arĩa matagarũrũkĩte na arĩa matacenjetie, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte no kamũra wĩra-inĩ ũyũ, marĩithio matungate nao mamenyerere. Naguo hinya na ũnene waku reke wonekane igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Gĩkĩ kiugo gĩaku nĩ kĩnene tawe. Ndoiga wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũigua tha. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nigetha tũhote gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Ndetia Roho wa Ngai, Roho Mũtheru, atũrute na atũthomithie rĩwe, tondu we ndagarũrũkaga, ndacenjagia. Roho wa Ngai wĩ mũtheru, Roho wa Ngai wa ũũgĩ nĩguo twĩrithĩirie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩkwĩra marĩithio matungate nao mamenyerere. Ona mũthenya wa Friday tũgĩtũngana mahoya ma Monday prayers, Ngai ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Reke ndute igongona rĩgũkũgocithia na rĩgũgũtĩithia. Nĩwe warutĩire arutwo aku magongona mothe, nĩwe warutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩkĩo twainamĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, na tondũ wĩ igongona itheru nĩ twakwambararia. Twehitha harĩwe maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na mũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai. Wĩra ũrĩa moko maya marutĩte, Ngai ũngĩ nĩ ũkũgocithĩtie, no ũngĩ rĩngĩ hihi ndũkũgocithĩtie, no nyende wĩkĩre hinya moko-inĩ maya ũndũ-inĩ ũngĩ, na tondũ nĩ ũndũ ũrĩa ũguũrĩtie, Ngai ũrekererie. Ndũkarore wonje wakwa kana wathe wakwa, nigetha andũ aya merathimirwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũciũ.